Era tafarera inesitu itiganete Inoro FM neitaherero ryo menyo na ugi Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro Hwaine. Ni thinashara cia hwaine matemo ma mohoro. Kurumirira mutino wa gataro uria wahanikire iria-ini rio hindi ya macindano ma kuhura gataro moiko. Riu andu a family cia anake aria makuireire mutino-ini ucio ni moritie thirikari mateithiririe mihango-ini ya mathiko. Maugite matire na uhoti wa kuhurukia endwa ao, kuna ningi mahinyiriirie mitaratara ya ugitiri ikambaga kugathikwo mbere ya macindano ta macio matafanitio niguo kuhotomia mitino teyo. Mwarikito Francis Madi ni aratariria. Family ciana kia tatu aria makwireire iria-ini rio hindi mari macindano-ini ma kuhura gataro muiko riu ni moritie thirikari mateithiririe mihango-ini ya mathiko ma anake aya. Makiaria hindi igongona aria mucango wa mihango ya mathiko moigite matire na uhoti munene wa guthika ciana ciao. Nataka serikali atusaidie mambo ya kuzika, mambo ya chakula, mambo yote atusaidie kwa sababu hii ni mambo ya ghafula. Mjukuu wangu huyu alizaliwa hapo kwangu, nikamulea hapo, kila kitu nikamsomesha, magonjwa, chakula ni mimi, mpaka akafika kilasi cha 12. Basi ana miaka 23. Sasa hata hii safari yake alikuwa anakwenda huko hakunambia. Jina naitwa Hastings Omondi. Tuko katika hafla ya kufanya harambee ya kutafuta njia ya kupeleka mwili ya hawa waliokufa kwenye maji pale Chuda. Ningependa niimize serikali kuwa kwa hii familia, kwa familia waliopoteza watu wao, tafadhali mfanye juhudi na wapate haki zao so that familia wakae na amani. Oho ni mathiete na mbere na kuria aria mabangite mithako ino kwambikaga mitaratara ya kumenyerera ngero kana mutino ta uyu kuhanika. Naitwa Joyce Damo, mimi ni mzazi wa Steve. Wale walioandaa hii hafla ya mashindano ya boat race, ningelipenda kuambia wao wakiwatayarisha na pia hapo kuwe na watu wa kuwasaidia. Mpaka sasa hatuwajua hata ni wakina nani. Mwenene wake mutari wa mutongoria wa bururi maundu-ini megie uteti-ini we Karisa Nzai no rio gwekinyetie mucango-ini uyu oigite mithako o yothe ikibangwo ifatie gukoragwo na ugitiri wa kuigana. Wakati kunapokuwa na event kama hizi zinataka kufanyika, kuwe na mipangilio, husisha kila taasisi ambayo itakuwa inahusika. Wewe muandaliaji, wale wanaoandaliwa kufanya si mambo ya maji peke yake, hata iwapo kuna activities nyingine, hata za mipira, hata za aina yoyote, kwa sababu ajali ni ajali. Mimi ni Richard Omonda Buya. Our youth, they should know their rights and they must know that safety is for me and for all of us. Before you do anything, even if una kasi, but you must need for safety first. We demand for justice for the bereaved family so that the family get justice for their children. Ado-ini ha Inoro FM kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombasa, nie njetago Francis Mandi. Gicunjĩ kia 80 harĩ igana kia mathirĩ ma kandarathi cia waki wa mabarabara nĩ kĩrĩkĩtie kũrĩhwo ene kandarathi nĩguo kũhotithia waki wa barabara nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũcokereria. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya barabara mbunge-inĩ ya bũrũri ũrĩa nowe mũmbunge wa Ndia George Kariuki nĩ waheanĩte ũhoro ũcio akĩaria mwena wa kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Kwa ihinda inene waki wa barabara nyingĩ cia rami gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo kwamĩte kumana na mathirĩ kũrĩ ene kandarathi. No riu kuringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mabarabara mbunge-inĩ ya bũrũri nĩwe George Kariuki ũrĩa nowe mũmbunge wa Ndia Kĩrĩnyaga nĩ atĩ aingĩ a ene kandarathi arĩ nĩ hamwe na barabara cia Mau kaunti-inĩ cia Kiambu, Murang'a, Nyeri na Nyandarua nĩ marĩhĩtwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza na ũguo gũcokereria waki wa mabara. Aha kiuga nyingĩ ciacio ciĩ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Thirikari nĩ ĩrĩhĩte 80% ya mathirĩ macio mothe. Mau roads ciĩ Nyandarua, ciĩ Kiambu na ciĩ Murang'a, na barabara icio gũtirĩ barabara ona ĩmwe itarathiĩ na mbere na gwakwo ũmũthĩ. Uge wake ũkinyitwo mbaru nĩ onjoria na atongoria arĩa mamumĩte thutha.
tutingĩcitagũra thirikari tucoke tũmĩtiganĩrie aita kũhingũra bengi ũikie mbia ciaku kũu ucoke ugeno watiganĩria akaunti ĩyo. Gĩikaro-inĩ ngũrani minista wa mĩgũnda Alice Wahome ona akiugĩte mabara maingĩ na makĩria Murang'a nĩ manjĩtie gũcokereria. Hii barabara itafika mpaka huko Kangari. Karema mwaro toikoroki oguo tumire yo gatito na hene ngiturarutia haria kahaine turigie yoke kiranga ando matiga yoke kweyaka na wera witu. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge Kariuki akĩhinyĩrĩria bata wa ũrũmwe wa ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ. O mweri tũrĩoyaga athuri aitũ a Mount Kenya tũgathiĩ tũgacerera ndũrĩrĩ iria ingĩ athuri a ndũrĩrĩ iria ingĩ kana magoka gũtũcerera. Marĩtio mekanitha-inĩ wa AIPCA werũ mwena wa Gakĩra Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa manyitĩtwo ũgeni nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ nĩwe Frederick Wang'ombe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Gakĩra Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũitherana wega rĩu kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ino nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Na Pepsi nwe hehete wega fiu o turia nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩnyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũri. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Musie borori ya mwena itora tayo ona nagia kwena wedani naguo ni ure atongoria nĩituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu inie nguganie nĩ gũtema mũthũngũ thekaga chong'eke ngwĩre tiga gwĩte
atua kimenyi kuri aria angi muthungu ni athire na ndagacoka endori ongi barengi uka Kenya twarua ithuothe Gaya kiumba bururi uyu ombeire muthuri na mutumia ithuothe turi ciana cia nyina umwe riria uguthie no tukuwihungure wone Ngai ucio akuorotete na karaka muira uthamaki wa gukuthi ndimwirite kaingi ti wa gutura na nduoyagirwa njugu makengwire umaga kuri Ngai ucio ri muoyo menyerera ukirwara mangundu kana ngwatie atongoria mwarigano ndeto icio tigai gukiria thome mutiga toiguitherie murimo ria tondu nacio ciathura gutenderio na ciamenywo ni aya matung'etheire ni twacamba riria nguina ni njui ati kuri maroiga ni ithuĩ tũrainĩirwo na ti kwenda ni ciana cio nĩ ũboco kahinda karia maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhethire ndukamene mwaria njarie ngerime tumoragwo rĩrĩa rĩhiũ ndeto ciana nyunjure nĩ cigwo thĩ kĩrimũ na mũgeno ũtarona nduka iria ingĩ marĩ gũthira magĩetho thamaki atongoria nĩ inyuĩ ituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũraciara cione mũtu gũkũ nĩ kwa Inoro FM nĩ rwĩmbo rwa mũtigaire Kamar wa Wanjirũ we nĩ ndeto njega gũkũ nĩ kwa Inoro FM mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana na njĩtagwo Benjamin Wangari nĩ tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro na hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩ na ageni a mwanya arĩa tũgũkorwo tũgĩcira nao na ũndũ ũmwe nawe kũgerera 22989 na tũracira ndeto cia bũrũri na rĩrĩa ndeto cia bũrũri iracirwo ona yo koragwo wĩ wa bũrũri ũyũ ũguo nĩgetha tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na nĩ njugaga kaingĩ rĩrĩa twathomithagio ona no tũrathoma tondũ gĩthomo gĩtithiraga nĩ twĩragwo atĩ nĩ wega mũno gũtaũkwo nĩ ũhoro wĩgiĩ opinion tondũ anga rĩmwe nĩ tũtangaga nĩ weka wega nĩ ngũrigagwo nĩ atĩa kũrathiĩ opinion ni opinion ndiganae gũgũtanga mũndũ aruta opinion yake ikoragwo ihana ta ũguo no noguo we unyitĩte mũrũgamo waku ukauga ni mũrũgamo wakwa ni ũyũ na akĩrwo ngi mũrũgamo wake hatithina tondũ nikio twaheirwo buthuri butungatĩri uka gũkũ ũĩtagwo Bishop Kuria auga nikio twĩna matu merĩ na kanua kamwe kanua guthikiriria muno kanua karie tunini guthikiriria nikuo muno
Oguo ndukana makio ni opinion ira turashira cia bururi we entitled ni opinion yaku tondu uguo niguo kwagirira niguo wega makiria. Riu muthenya wa muthi ndina ageni na mugeni na ti ageni muno ni mokangaga guku ndira turataura maundu na ndina munyaka tondu ndina wakiri wa rungu wa Mwangi niwe twinake guku studio cia Inoro FM na ni wakiri na ni ohigereire maundu ma watho na to ni turihutia maundu megie watho na undu uria tukuhutia ni umwe wamo ni uhoro wigi maine na watho uyu urekirirwo kirore muthenya wa Jumatano area hituku ni mugathe President William Samoei Arap Ruto wigi maundu megie uhuthiri moru wa computer. Watho ucio ni tukurania turendwo twike atania guteithia gutaukirwo hawe gukorwo gituteithia muno na mugeni urongi nake ndinake wa mwanya na ningumanyita ugeni cia ikuhi etagwo CPA Jeffrey Mwangi. CPA Jeffrey Mwangi nake waigua mundu retwo CPA ni ohigereire mathabu nake ni tugukorwo ningi tukihutia horo wa igina ici ciambagiririo ni thirikari ni ithiaga atia ni hatutiagira tondu ciambiririo nyingi na ngagutikiri kirahingia mbugi ndiramenya ni atia ni egututeithia tutaukirwo guo tucoke turikiririe na ndeto ciegi atiriri ati uteti wa bururi uriria urahuraga eta ngoroguo ri gwiciria Raila Amolo Odinga mutigairiri ni arari na itemi nene riu tondu ni arakihurukire ri twaikara atia ni tukurania ndeto icio na tukurania ndeto icio turongorerie o guciranga no guteretanga tabarira yakiriri betagwo ni ndeto ni gwitutaga ageni tukariria maundu na ukaigwa mworuga mumenyi turi mwe haha yumaga ngaigwa Jeff akiuga no mweshimiwa okuru ndugutiga kwaria ri ungi akiaria no uthire tondu ni uria miruga mwenyitire nikio ndakwira miruga maguku ya giuteti ni koragwo miega muno nyambiririe na CPA wi mwega muno na ni ngatho gugicoka haha Inoro. Karibu sana. Tutiriganite uri kwega ni twari haha hindi tabare no tari batithie etagwo kibiri okay no ndacokire ngikuigua hindi ngi ninge ndi kana mwari na mucwe na Jeff ninge mugiteretanga muno nima ugo guku nduri mugeni ndire mugeni kweru atia kwanyu no geithie andu akwanyu tondu kwanyu ni county number 32 gwitu na Ikuru gutire na uru andu kou no makihorerete mena thayu muingi na ni nguya mweke ongeithie andu othe ikari othe ana Ikuru haria mari njoke ngeithie atumia haria kanitha witagwo AIPCA niguo hena Sara na hena Rahafu ni atumia hinya kanitha-ini ucio angime haria PCA ndu muthi kuma Sunday muthi kuma Sunday hena reference na Hashon Thu haria mutungatiri wi gatu muno na akirio na atumia magikorwo manyitiriire kanitha ucio hairi na charity wigutwo Damaris Muthoni twiriga guthie hau harambe yao ya ngari makigura na Ikuru ni muci wa Gen Z na ngimageithie muno tondu no maragithikiriria na athuri aitu wa Council of Elders. Wow. Asante sana na karibu sana ni tuguteretanga wakiri ngugeithie ndageithika muno Benjamin gwicirio nawe tutirigaine tukirigaine na mundu gwitwo Jeff kuria kirerebe matata matatu ugo kugo nake heari nyambe ndimugeithie ena guku uguo akimatha na guku uguo mugithi ureto mugithi wa Jipange na Viusasa county ya Meru na Embu na gwiciria ni idea njega muno na kikimwendithirio wega na by large Inoro na Citizen na Royal Media ni project yanyu na ngigeithia andu akure gwitu county 021 kuri oguo Muranga the county tuga ni county ya Itanga na constituency ya kuri oguo Mathioya wodi ya Kiru Kamacharia na Gituge na andu akure kuri oguo itura ria Kora Mananga wa meamura turenda kurugamani wega gukinyia wega kamenya hare umete tuthie icagire tukero tutinukaga koguo ni mundu akamenyeka ru kinya ni wauga nginya kwanyu na kuri oguo Muranga he muthuri okundumite ngeithi muno ambire gweterera kuma wa gwetwo ni mundu gwetwo Kamau wa Kang'ethe gwetwo Sir James wa kure Kimorori ona kunjira wala gwitigagira kuhurira gwiciragia tu studio ndamara ithu turi ikirothi na cara koguo ni anjira ngugeithie na njira ya mwanya ndageithika na ngikigeithia andu a Kimorori na andu othe a Muranga thank you muno
Thengi muno wa gweta itura riu ndaririkana mutigaire JJ Kamuthori he hindi twamwitite haha rucini twina Gathoni wa Mucomba tugicira cira ngari mundu akihura thimu akiuga mwezi mwana atige gutuhenia ucio tondu ndari undu ekite guku akibwira atiriri ni ndagaitheka muno iketumwite kama ndagaitheka muno kama uwe na ndigukienda no ukorwo hihi kuma riria wirigite ndukionete maendeleo ya werekete uguo ndoinukaga inuka muthi wonekana hau rugari niguo hahana riu rweka wega ni kuga andu rimwe ni maugaga andu ithuikara na Nairobi tutinukaga ni tukwenda tukainukaga na tukaririkana uria guikaire noguo thengi muno ne nyanjiririe nawe uhoro wigie watho tatutaurire nie na wokiri haha wakamuira turehe maoni maitu watho ucio urauga atia wa computer misuse na president ni araugire ati turatire tukimuigirira igenyo ati anga ni uru awikirire kirore riria twakwiriirwo ndagirwo ni kwikira kirore araugire we ari wira tandu ari angi tondu gutiri mundu oi Raila Amolo Odinga ni ekuhuruka uguo ni wira arutaga no cio ni undu umwe wa uria ahetwo negative uguo agikira kirore aratwira riu tutige mucani ucio wa gutinda tukiuga ati ekirire kirore ucio nigetha ati ehithe tari kwihithe hithite Kenya bina kuga atiriri Benjamin na muthikiriria ni ati before tukorwo na maundu maya mothe tukoretwo namo ma internet tundu twi the digital era na era ya kirwe gwitwo internet na tutihirio tutiari na Facebook na aria mari na Facebook miaka ya 2005 na 7 ikiambia matiari toria tukoretwo for the longest tutiari na watho wa criminal wa gucirithia mahitia mangika maumanite no horo wa internet tondu ndanakwira haha ugithitanga mundu muthitanga na maita meri ira itagwo criminal na ira itagwo civil koguo kikoni ungiahitiirie mundu na kindu gigwitwo kumuthukiria ritwa ria twitaga defamation kana kuheana information itari ya ma ya mundu ndungihotire guthitangwo na kindu gitagwo mwena wa criminal mundu ucio angiathire na kindu gigwitwo civil na ni tondu ria tukoretwo na the digital era ria koretwo iriho na tugakona ng'enda nyingi cia ukinyaniria ona imwe ciratukinyira ithui aria mena cio ta TikTok na Facebook na Instagram na ireki cia YouTube kwi mwaka wa 2018 tuonire bata turehe kuregulate ng'enda ici cia ukinyaniria uhuthiri na uria cirarutithio wira na tugioka na watho ucio weta uyu uretwo computer misuse and cyber crime ati tha ici ungika tondana kwira thiini wa criminal litigation kana uthitangani wa criminal ndungithitangwo na kindu state itekite kindu tutana githungu promulgation tha ici state ikiuga gutire mundu kithi guthitanga to ni ukirire tha 11 kiroko to no mwaka state kuhitukira bunge ithie ithondeke watho wa kuga andu matiriukagira tha 11 na mahitia maria mekagwo makoragwo ni state irathitanga nikio warora magoti-ini criminal iragwo R versus Benjamin ale kirugamia kindu gigwitwo republic to ni republic ireganite na maundu riu republic ri 2018 yokie na watho ucio na watho ucio kana kuga ati turu kwina uhuthiri na awareness nene ya uhuthiri wa computer na mitambo yo kinyaniria iriho ire ya computer handu mundu athiage agathitangwo na defamation on which no thitange mundu ginya na defamation ngeguthukiria ritwa reke turehe channel ungehitirio uguo ukihuthira computer kana ng'enda ici cia ukinyaniria ciriho no thie uthitange borithi na hote gucirithio neo twitaga criminal act kuri uretwo computer misuse computer misuse ni uhuthiri moru wa computer na cyber crime ni maitia macio moikanagwo kuma na uhuthiri wa computer icio na watho ucio tukiuhuthira kuma kindu gigwitwo 2018 ugikorwo riho na watho ucio ti hindi ya mbere ugukorwo giface kindu gitagwo litigation kana gukorwo utwaritwo igoti-ini association ni etagwo Kenyan Bloggers Association ni mahotire magithii igoti-ini onao o kugeria gutetia gacunje kau tukorwo tukiuga ka 27 gicunje kia A B C na gacunje ga keri
tondu ya maundu maria maugite na igoti rigithie rikiamba rikiurugamia na kiugo rere ugire na riu ni ukuririkana tondu wa uria tukoretwo na maundu maingi muno na muno na ni gukigweta itari na guoya tondu ndirakiwatchire nginya interview ya mundu urokite gucenjia watho ucio kwi mwaka wa 2024 na 25 na muno 24 ni tuonire kwari na kindu gitagwo uprise kana kindu gikuoneka kurehe tari revolution na maandamano na maandamano maya ari matiari ta maria mari maraira the late Raila ma 2013 maya andu mekire mobilization through ngenda cia ukinyaniria okoneta kuri ogwo TikTok ni kuririkana rika ririo na ria Gen Z ona ria andu mathi kumetha kuri TikTok maigira nginya Telegram kukumetha no ikorwo iri hinya muno koguo thirikari niyo kiri na kwenda go tighten watho uyu ndauga go tighten tondu wa riri watho ti mweru ni guthondekwo urathondekwo tukiuga amendment ko tukiuga atiriri ni ukio no ke utharie kaundu kana wongerere kangi na amendment ino irarehetwo ni mundu ugwitwo Aden Daud Mohamed ni MP wa kuri ogwo wa Jill East na irale amendment number 41 of 2024 no igware ho 2024 na rokaga kuga riu ri he mahitia ugika no tuhote block na ndirugo gutodwa ri hindi ri araragia ceceni imwe ya mohoro ni araugiria atiriri ona andu ni maracoraga andu araheana example ya Raila andu manacora Raila icio cietagwo na githungu caricatures nuona koguo ni aronania ona ena intention njega waraukaga kuga ati ni aroka block andu matige go post bica cia urathoni tondu wa ciana citu bica cia wekinae ria tweta terrorism na mirugamo mirito ira twetaga cult tere yari kuri gwa mundu wetagwo Mackenzie handu korwo nayo ni ura block na ru makariganirwo tiriri thiku ici terrorism ni irathi igathitagwo nginya andu mekite kindu gigwitwo maandamano igitaro kia East Africa na giuthira miario andu metagwo ICJ International Court of Justice ni marauga East Africa ni mambitie kuhuthira terrorism gucirithia nginya andu aya mararegana na mirugamo mirito ya thirikari na umenye atiriri tene ungirandikire undu wage gukenia nginya Benjamin tutombo haka wage gukenia thirikari na ithu ni twandikagirwo maundu karora makago tukenia kuri gwo ngenda cia ukinyaniria ungiandikira ngenda ya ukinyaniria wona ta Facebook na X matige hota ku block kana kweheria miario yaku na ru tha ici ko X no mandikirwo ni thirikari through nyamu irambiririo iretwo National Computer Cyber Crime Coordination Committee ni riroraga ru uria murandika kuri ogwo ne ri kwa gwere combine andu maretwo security forces intelligence andu a judiciary na tha icio na no thio thitange mundu ku magiandikira X waritie uru wa thirikari kana mundu wa thirikari tha ici X no iko block todo X yagiro go comply na jurisdiction ya bururi wa Kenya na ru jurisdiction kana area ya Kenya ni rarutire watho wa kuga ni ya prohibit maundu macio moru na example ni ta kuri ogwo ta bururi ta South Africa South Africa ukiandika uru wa thirikari ma report ruhonge ruria rwika regulation report ria andu ta X kana Facebook no mako block na no makomenya ati ona ma block matire no hoti wa gukweheria aria mena uhoti wa gukweheria kuringana na section 47 ni andu magwitwo igoti no rekiuga ndetire tweheria Benjamin ndagakorwo na account thini wa kindu gigwitwo X na rutha ici ni mago block na tene ona andu maratura macoraga tubondo tumwe tuhala andu me thirikari na tumwe twe nginya ithanduku-ini matingirahotire iyo igwitwo Facebook na kindu gigwitwo X matingirahotire tondu bururi-ini wa Kenya ndurari na watho wa kumahotithia ma block andu acio kana ma block indo icio mara post ko no turauga atiriri whereas o move oretwo Aden Daud Mohamed na President William Ruto ni marateithiriria intention yao
no mwaka tugerie kiturore maundu mere the intention versus the interest tondu politics is a game of interest wote rukuringi watho na siasa intention yo marauga atiriri turoka guteithiriria ciala citu iria lili citiga kuthie kwa access kala gukola access ya mundu ura post bica cia uratholi rira twitaga pornographic turageria atiriri rikariri lirikana mu Kenya othe ri ndagathi go postiro maundu mangĩ mu influence na maundu maya ma cultism terwire tolire kurugwo kwa makena maundu ma shakahora na maundu ma terrorism whereas the intention may be good nitwagirwo ku regulate kiria kirathie kuri uguo online tondu wa ciala citu no mwaka turia atiriri what the interest ya maundu maria mekirwo wa keri what the suspicion ikiria kirarehe ni maundu ma suspicion na timing na president ri olagiragire kwa sent to this watho tondu arauga arari time bound na arauga niguo angiarokire gwika na ni ukuririkana akiaria kuri uguo bodo ni ugirete eriro Raila ni critically ill achara la ndagika 40 na before that mwana ndagika 20 ni ari Raila ni atutiga na kihena statement na kuga uria tugucaka Raila augire lia postpone all his public engagement kana maundu make muiki ona angiagire gucaila watho uyu watho ri ungiatwikire automatically we watho kuringana uria gatiba itu yathirire koguo maundu macio mo mararehe thina intention no ikorwo iri njega but what is the interest agikorwo ona uria urari move kurehe amendment ino ni araheana example ya kuga turarehire watho uyu tudona he mundu mwacorete na mukamwikira ithanduku koguo ni kuonania ona hakiri-ini ciake na interest yake ya kurehe watho uyu ararehaga kuregulate maundu maya ma freedom of speech by virtue of article 33 freedom of media by the article of 34 freedom of access information uku information yo toke access yake koro state ni kuona information ni uraheana information ya kwaria maundu ma corruption article 35 na of course freedom ya kindu gigwitwo privacy tondu ni kwa maroka gugu block makihuthia kindu gwitagwo data privacy wakirita tuteithie tutanaingirani na mundu gwitwo CPA Jeffrey Mwangi uhoro cio twari nigetha tutiga utonye muno uhoro cio twari igoti